Nindakoire murata na muthikiriria wa rwiga rwa mana mwathani ogocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarira itu ya rwiga rwa mana na hani haria turianagira kiugo kia Ngai tugagitukania na witikio na kio gigatuika gia gututeithia ni tuhunjagia kiugo kia Ngai ni undu waki tutihunjagia nigetha tukuonia twi maandiko ona kana hihi nigetha tukuonia atia tuhunjagia nigetha kiugo kiu gikigua ugitukania na witikio gikaruta wira thina wa muturira waku maandiko magwaga atiriri witikio ukaga na njira ya kuigua na kuigua kiugo kia Ngai. Riu nie njitagwo ndungata ya Ngai tondu wira wakwa ni gutungata kiugo kia Ngai ngakuhe kiugo kia Ngai ugakiigua uguo wakiigua muthenya wa urio ukiigua muthenya wa umuthi ugagitukania na witikio na maita maingi kiugo kiria giukaga ni kiraringana na maundu maria urahitukira kana hihi maundu maria urarua namo. Riu igua kiugo kiu ugagitukania na witikio kana ugitikia agikorwo Ngai ni ekire mutha ona nie no wanjikire agikorwo Ngai ni ekire hana ona nie no wanjikire ugagitukania na witikio gikaruta wira thina wa muturira waku. Ngai arogocwo. Amen. Turaria uhoro wigie Ngai hamwe na ithui riria twetigira kana riria twina guoya na ni turonire muthenya wa ira ati andu aria menyitagirira mihianano ya tuhu ni moragwo ni riri muingi ukiri wao. Andu aria menyitagirira maundu maria Ngai aramera rekereriai, andu aria mathiete na mbere kuhimbiria maundu Ngai aramera tigana namo, andu acio ni moragwo ni maundu maingi mega magire mao na mahimbagiria ni tondu waki tondu ni maraigua hinya wa kurekereria, ni mamenyerire kawira gaka muno, ni mamenyerire ka relationship gaka muno, ni maraigua hinya gukarekereria makariganirwo utatiga ndakora utangitiga ndugikora kindu kieru. Amen. Umuthi ndenda tuone atiriri ati ni kuri Ngai witagwo Jehova Shama. Jehova Shama wa thutha ucio twitigagira no maita maingi kiria gitugiaga ni guoya wa maundu maria magoka. Riu riria ngari ta ya wira uyu wakwa ri gugakorwo kuhana atia, riria ngavutwo ri ingivutwo ri gugikorwo kuhana atia, undu muno ngihanika ri gugikorwo kuhana atia, uyu angikua ri gugikorwo kuhana atia. Icio ni ciugo ya twiragia na maundu macio nimo matutangaga ukarora mundu ukagia na hahu ukagia na guoya tondu ni urarigwo maundu magikorwo mahana atia kungithuka, ukariganirwo ati ni kuri ndi maundu macio mothe utari namo ni kuheo waheirwo ni Ngai mumbi. Ngai uria wakumbire niwe wakuheire maundu macio mothe, ukariganirwo tiwe wikuite thina wa muturire, ni kuri Ngai ukoragwo tukuite na ni kuri Ngai ukoragwo ari hamwe na ithuĩ. Ni kuri hindi munabii wetagwo Ezekieli endire kumiriria ciana cia Ngai makihitukira mahinda mari maritu. Andu aya matiari kwao mari ithamirio-ini kana ni matwaritwo bururi wa ugeni, ni matwaritwo kundu manyariragwo, kundu mathekagirirwo ni thu, kundu matari na wiathi tondu mari migwate, na me kuu makinyururio magithekererwo na makiherithio. Ezekieli ni amaheire mbica ya itura na bururi mwega uria Ngai wao akamahe. Ni ameraga kindu giothe ti kiuru, Ngai ni agacokia maundu, Ngai ni acokanagiriria, Ngai ni arehaga kirigiriro haria kiurite, ni acokagia mwihoko haria mwihoko wathira. Ezekieli akimapeithira itura inene muno Ngai akamanengere, akikinya akimehe ithimi cia itura riu, kimera muno uyu gakorwo hana atia, mwena uyu gakorwo hana atia, uyu ungi atia, itura rigakorwo rigitwo uu, akimahe mbica yari thaka muno ya itura riria Ngai akamahe. Ita mbica iria Ngai akuheaga no ukaigua guoya, ukarigwo angikorwo maundu mahana uu muthenya wa umuthi gungihoteka atia. Akirikiriria ni amerire uu, ngithoma ibuku ria Ezekieli 48 na ni ibuku ria mwisho ria Ezekieli muraini wa mwisho, reke njuge uguo, arauga atiriri itena ria guthiururukira itura riu riothe rigakorwo na mikono 18,000. Na itura riu inene kuma hindi iyo guthie na mbere rigetagwo Jehova arikuo. Amen. Niguo arikire ibuku riake akimera ndiuhe nungi ugakorwo kuo, tokorwo baba wanyu ndagakorwo, tokorwo mami wanyu ndagakorwo, tokorwo murata waku wendete ndagakorwo, tokorwo wira ucio unyitite ndugakorwo, tokorwo maundu macio himbiirie muthenya wa umuthi matigakorwo.
no thutha waku, my brother na my sister. Ritwa rĩaguo nĩ atĩ Ngai arĩ kuo. Ngai arĩ kuo. 2027 Ngai arĩ kuo. 2035 Ngai arĩ kuo. Kinya ũkũrũ waku ndĩrĩ o kuo. Nĩ niĩ ngakorwo kuo. Nĩ niĩ ngakũnyita. Na nĩ niĩ ngakũhanda. Ũguo nĩguo Ngai arakwĩra. No twage kũmenya nĩkĩ mũtũrĩre witũ wa thutha wĩna kĩo gitũ. No nĩ tũĩ nũ ũnyitĩte mũtũrĩre ũcio wa thutha. Nĩ tũĩ Ngai witũ arĩ kuo. Riũmĩrĩria rĩrĩa ingĩkũhe mũthenya wa ũmũthĩ, no wage kũmenya maũndũ maingĩ megiĩ future. Ndorwo nĩ wĩra, ndaritaya gũgakorwo kũhana atĩ, no ũndũ ũmwe njũĩ, Ngai wakwa arĩ kuo. The Lord is there. Ngai akũrathime. Reke tũhoya. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Watũririkania we ndũkuaga, we ndũkomaga thibitarĩ, we ndũkomaga na we ndũcũngaga, ũrĩ kuo. No tũkorwo na ciũria nyingĩ mũno tũngĩũria ciĩgiĩ matukũ ma thutha na matukũ marĩa maroka, na makĩria twacũthĩrĩria ũrĩa maũndũ mahana mũthenya wa ũmũthĩ. No ũmũthĩ nĩ watwĩra atĩ gũtirĩ kũndũ tũgakorwo tũrĩ we ũtagakorwo kuo. Ngai ũrĩ kuo. Wĩ kuo thĩinĩ wa thutha wa my brother, wĩ kuo thĩinĩ wa thutha wa my sister, wĩ kuo thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana ciao, wĩ kuo thĩinĩ wa maũndũ marĩa maregia na megĩthumbũrana. Mwathani mateithie gũgũcũthĩrĩria we ũtũkuaga, tondũ wĩ Ngai ũtũraga muoyo. Rĩu nĩ ũtũmĩrĩria na gũtwĩkĩra hinya na kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana my brother na my sister, no monekane thĩinĩ wa maũndũ marĩa marakwĩhokera. Thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa support yaku, gũkorwo ũrĩ hamwe naniĩ na kũnyitanĩra hamwe naniĩ mũthenya wa ũmũthĩ. I don't take it for granted. I'm grateful. Wĩ kĩrathimo na nĩ thengiũ mũno ona nĩ ũndũ wa comment ciaku, ona gũgĩshare message ĩno na mũndũ ũngĩ rĩ, Ngai akũrathime na gwĩka wega na agũtuge ũguo ũrugaga. Asante sana, atindia thayũ na thimũ nĩ Ngai.